Rati kumatha maingi magigoka nditumaka ona mahurirwo ona indo ni ithire kuo tukoria thigari irute wira ruo ruria twina ruo ni runene gutire na thina no twauga atiriri president witu akorwo nama wina tha reke giko riu kioneke leo kiha kiria twina kio turenda kumenya atiriri thirikari ni ikinya ririko ikuoya ni undu andu amagitire magitugitira kundu guku tondu riu haha hangiaga kumenyererwo hatigukawe hatingioka wega kahinda-ini rio kau borithi ni mayukitie makiria ma ng'ombe 60 na magaikia ngono mundurume umwe uria uhingiritwo ceceni-ini ya Minjore na riu atanyitwo gukinya igoti-ini muthenya wa mwambiririo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Kugire kuo President William Ruto ni arire muigi ati thirikari ni ihotolete gukura bururi kuma gitengereini kia mathiri mari mahatikite bururi na njira nene. Ugite ari na mwihoko wa bururi kugania magoti undu bururi ungihota kwirugamirira. Aritie ari kanitha-ini wa Faith Evangelist mwena wa Karen kuria nyitani na atongoria hamwe na etekia igongona-ini iria kiumia. You know our situation of death, right? And you also know the words of Proverbs 13 and 22 that say, a good man leaves an inheritance for his children's children, and the wealth of sinners is laid out for the just. Let me give you some statistics why we are where we are, because it's good for you to know. Countries like ours, in the middle income category, they raise between 20 and 25% of their GDP in terms of revenue. But for us, we are at 14%. We need to move the percentage of our revenue from 14% to 25%. We are currently collecting only 2.1 trillion. I want you to pray for our nation so that we can move our revenue from 14% to 25%, because that is where countries like ours are. I have agreed with our taxmen, and I am happy that the preacher talked about taxmen here, that as a country we must move our revenue collection from 14 to 25%, from 2.1 trillion to between 4 and 5 trillion. And I am trusting God for it. And I want you, and I am asking you to trust God with me for Kenya's revenues, so that we can leave an inheritance for our children. Instead of the current situation, we run the risk of leaving debt for our children. Ukenya hauto kinyete tutikiri toba tukiri wanatosho kali tuna ripoti gemakeria ili tuenashi. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Ni project ya dakika 25 tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town, mita 500 kuma Ramine na kilomita 1 tu kuma Nyajara cia nyamu cia Solio Ranch. 50 by 100 ne ngiri 350 wari hakash na ngiri 395 wari hana mieri 6. Title deed shetiari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Tusherere Greek Towers 5th floor, Royal Town, kurigania na railway stage. Kana uhure thimo 0724 582 582. Suluhu Land Limited, wigithia mwihokeku hakuhe nawe. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection.
you a tax waiver. Buda, nini mbaya? Hujalipa duty. Buda, niaje? Kopa kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Perhaps this coat will bring you good luck and happiness, and I just couldn't wait to wear it, and Mama blessed it with a kiss. Christmas idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project ineshitoneshiyo Precious Gardens Malindi iraneda eka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigishiriyo ni gada cia shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wota eka ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25. Site visit Malindi ni tariki keda Dithemba. Oho tuina matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 eka 15 kuma Matu Town. Cash price ni shiriki 20 Ikumi installment ni shiriki 230 kare ha deposit ya shiriki 50 balance ukare kena meri 3 na marihima ya ni hamwe na title deed thimo ni 0718004455 wafshire Ruiro Town BD House ghorofa ya 3 Golden Dreams Land and Property. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ehishira shota ugakoria migode kigaiwo ni Dagba Mwareko Dagba Lands early Christmas offer Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 Bay Kohua Mu Ginya 550,000 Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Red Soil Bay Kohua Mu 350,000 Deposit ya migodeno yeri Nikriga na nimue Title deed Ni hapo Vitima My Electric Fence Simple Simone 0740 888 111 Dagmalans, we promise we deliver. Tacokereria oro ringi mihango ya ukui ni rarogamire kwa ihinda barabara-inĩ ya kuma Isiolo guthi mwena wa Meru aikaria mwena wa maili 7 magiakia meaki barabara-inĩ iyo iri ta njira ya kuonania maruru mao kumana no haguku ogitiri maruga makoretwo makihithukirwo ni aici a mahiũ na muthenya wa gatano aici acio matigire moraga mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 rĩu makĩenda thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na ihenya tore kũngĩhotekeka. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa maobitha ũgitĩri mokĩte kũhorohia mũrũrũngano wa ikaria maili 7 kaunti-inĩ ya Meru arĩa marakĩtie mĩaki barabara-inĩ ya kuma Isiolo gũthiĩ Meru. Maruru maya moimanĩte na kũragwo kwa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa wĩrĩkanĩte aroragirwo nĩ aici a mahiũ. Hapo ni watu ambao ni masquatter wamepewa tu mahali pa kuishi. Sasa wakapitia kwao wakashika kijana wanataka waonyeshe access ya kuingia ndo wachukue ng'ombe. Kule kuna maumbo kali sana hata walikuwa wanaogopa umbo. Kuna umbo moja ilishutiwa ilipigwa vibaya sana. Kwa hivyo wakaingia kwa hiyo kijana, walipoingia wakamharas, alipo shout ndo wakampiga risasi na wakatoroka. Mimi nilisikia hiyo maneno yote na nikachungulia. Niliangalia nikaanza kurusha mawe lakini sikuweza kufaulu. Mĩhang'o ya ũkuui ĩrambĩte kũrũgama kwa ihinda kuona itũũra-inĩ rĩrĩ rĩothe no mĩaki na mahiga marathamakaga barabara-inĩ. Wizi wa ng'ombe,
Wazazi wetu wameibiwa ng'ombe karibu zote zimeisha, mbuzi hasi hawezi wakafuga, hata wana prefer kununua mashamba pande za Meru ndani ndio waende wakaishi huko. Kwa hivyo mimi ni kitu ambayo ningependa kupendekeza kwa sababu ya serikali yetu kwa saizi kuanzia pale kwa Gashagu waanze na pia huyu Profesa Kithure Kindiki anafaa kuanza kufocus mambo yake na insecurity ambayo iko hapa. Wezi wanatoka kwa milima huko wanakuja wanaiba mifugo, wakishaiba mifugo they get away with it. Hakuna kitu waliweza kuiba kwa sababu waliposhoot yule kijana hakuna kitu kingine ilifanyika kwa sababu kila mtu mama alianza kupiga nduru, watu wakaingilia wakaanza kurusha mawe kule, kwa hivyo hawakupata access ya kuingia. Kila mtu akawa awake na tukashirikiana. Tunataka community policing ianzishwe hapa Maili Saba. Hakuna kitu kingine tusaidia. Sisi vijana tuungane pamoja, tusaidie askari kufanya community policing. Alafu tuweze kushika wale wezi. Kazi ya chifu wetu na askari wetu hapa ni kung'ang'ana na watu kwa pombe na vitu zingine zenye hata hazina maana. Moigete maigakinyeria haha ni ure magagitio ni cia mahio aria maroka methaite na mishiga. Sikitika sana kuona insecurity kwa sababu hata huku biashara hakuna kitu inaweza juu sasa wao watu wametusumbua. Hawezi pigana na mtu akona bunduki na wewe hauna kitu yote. Hiyo kijana tumempoteza ni kijana mchanga sana. It is so unfortunate. Mimi kitu ningeambia hata county commissioner wa Meru akuja hapa asikiza wananchi. Ajua hata kama ni reforms atafanya kwa police wenye wako hapa ama Minister of Interior akuja tupe hata reservice wenyewe. Juu hao the other party watafeel insecure kukuja hata kutibia juzi hata sisi tutakuwa tunajidefend. Juu sasa we are harmless. Hatuwezi jidefend na panga na wako na bunduki. Ugukirio marenda thirikari ihike kugacirithia ugitiri na njira ya kurehera maofitha borithi ya muhohio na aria moigite ni meheririo mwena uyu. Serikali yetu itusikie kutoka juu hadi chini. Wajue sisi Maili Saba tuko karibu kulala na watoto chini ya kitanda. Jioni ndio hiyo. Askari wetu wote walipigwa nini wakaenda kisimani. Saa hizi sasa wanachunga huko. Ukienda pale hata ukienda kuripoti unakuta askari mmoja ndiye yako ama askari wawili. Jamani nauliza serikali iko wapi? County commissioner wanafanya kazi gani? Kitu ya pili ambayo ningetaka kujua, mbona sisi hapa tulirukwa KPR zikapeana ng'ambo ile? Ng'ambo ile hakuna pande hii hakuna hapa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni ukweli. Wanakuja kutuibia. Huyo kijana ni ndugu yangu mwenye mimi mwenyewe nimemlea. Aishacio kurerekana marauma kaunti marigaini ya Isiolo. Girifotera Inoro TV Jetao Wajiko wa Kimani. Family magana matatu kuma iturania Ewaso na Sankeri gukune thiini wa kaunti ya Kajiado nigunikite na irio cia uteithio kuma kuri gikundi kia mutharafa mutune hamwe no nyitaniri na thirikari nene. Uteithio uyu urutitwo na itanya ria kuhatura micii iria hinyiririkite muno ni ng'aragu riri thirikari na eri mituki-ini ya kumihukia. Waboi wa Kabura ni aratarĩria. Akiaria hindi ya kuheana uteithio uyu, afitha wa ruhonge rwa mutharafa mutune ugite ati mbica ya njui kuhwa niyo kionereria kia ugwati wa ng'aragu kaunti-ini ino kuria aikari ni arĩithia mahiũ. The levels of malnutrition are quite high. Water is the other problem that they are struggling with here. We see women, we see young girls, we see young children having to walk long distance in search of water. As you drive all the way to here, all the water sources are completely dry. You know, driving over 20 kilometers, we did not find any water source. Ng'aragu ĩno nĩ thiĩte na mbere na kuhutia famĩlĩ nyingĩ icigo itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo hamwe na kũraga mahiũ mao. Thank you, Your Excellency. Aikari aya nĩ makenereire uteithio uyu kuona ng'aragu ĩno nĩ thararĩtie nginyagia gĩthoma mwena uyu ĩndĩ kũingĩ rĩu kũrĩ na ihũmuka. Hapa kwetu kabisa kuna njaa kubwa sana ambayo imeaffect watu wengi, especially watoto. Unakuta kwa shule watoto hawahudhurii shule, wamekuwa absent. Wengine wale wanakuja wakuwa na njaa sana hadi hawasikilizi darasani, na wengine hata wanaenda kuzimia darasani. Nimeshukuru kwa Red Cross kwa kutusaidia, na tunataka kumwambia hao wazee wasiende kuuza chakula kwa shangaa na kwenda kutumia kwa njia zingine mbaya. Tunamwambia hiyo chakula ya watoto wapeleke nyumbani, na pia tunashukuru kwa mama Bibi Arkathi Kashagwa kwa kutusaidia. Oho aikari ene moranĩtie mahũthĩre irio ici kwa njĩra yagĩrĩire nĩguo cimahatũre kumana kwĩ ng'aragu ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Pewa ya msaada haistahili kuuzwa. Peleka kwa chang'aa ama kwenda kuuza upate pesa ama kitu kidogo ya kwenda kunywa.
hii chakula ambayo unaishikilia kwa wiki 2 ama 3, kwa hivyo haifai. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya makĩria ma kaunti 30 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Aikari makĩũria thirikari nene kũmaririkana rĩrĩa iranyagia ũteithio wa irio. We really ask a short-term support by the government in providing with us food, providing with us water, and making sure we reach all this affected population by this drought. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Wambui wa Kabura. Gimono Wambui wa Kabura nĩ riboti yo kuma hau tũgũtwara kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa ngucanio tuthũkĩte thothaitĩ-inĩ ya Mavoloni thĩinĩ wa kaunti ya Machakos. Amemba magĩũkĩrĩra na atongoria a kambuni ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ hamwe na kwahama mĩgũnda ya thothaitĩ ĩno. Amemba aya maugĩte makoretwo makĩgeria gũcemania kwarĩrĩria ũtongoria na wa thothaitĩ ĩno ĩndĩ magatitimũrwo nĩ maabithaa a borithi. Rĩu marenda minista mwerũ wa thothaitĩ Simon Chelugui aingĩrĩre na kũmataithũra. Ũrĩa wa Ngari Maria wa Mũigana aratarĩria. Saja makiria kĩyumĩrĩtie kambi mawe gĩcigo-inĩ kĩa Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Amemba matanyihĩire 700 a thothaitĩ ya Mavoloni magĩtitimũrana na maabithaa a borithi arĩa marendaga kũrũgamia mũcemanio wao. Muthia amemba aya nĩ marahotire gũthiĩ na mbere na mũcemanio ũyũ ũrĩa maugĩte makoretwo makĩgiginyana gwĩka nĩguo kwarĩria ũthii wa na mbere wa thothaitĩ ĩno ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Tumekuwa tukilia kila wakati na tunapouliza tunashikwa tunapelekwa Yata ama Kilimani police station. Maugĩte matua maingĩ megiĩ kĩgĩna na indo cia amemba thothaitĩ-inĩ ĩno makoretwo magĩtuo amemba mategũkuruhanio. Tunataka kujua shamba letu limeenda wapi. Jambo la pili lile kubwa sana, tunataka kujua wale madirekta ambao walikuwa wamechaguliwa kwa miaka hiyo 20 wamekuwa wakifanya kazi gani, na wale mashamba ambao wamekuwa wakiuza kwa muda huo wote tunasema waliuza shamba zao, zetu hawakuuza. And it has been very difficult because some people have taken over the responsibility of carrying out illegitimate activities in a bid to own the property of Mavoloni company. Oho mongereire atĩ nĩ marekwĩra ĩmwe ya mĩgũnda yao nĩ yendetio na hitho na tabarĩra cia wenji wa ndemu na ingĩ cia kũguna amemba ikarũgamio, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte amemba aya wagagu. Shamba la Ngoliba na shamba la Mavoloni Silanga ambayo tunasikia demu inajengwa Yata demu, hiyo hatujui sisi. Ikiwa hiko tuje tuambiwe na wale wanahusika, na kwa sababu ni yetu, ni kwa shamba yetu, tuje tufadhiliwe. Tulikuwa na ng'ombe zetu tu ni mzungu yote, na tukanunua mwenyeji. Hiyo ni shamba yetu Maizea Uteni Taita Taveta, shamba letu. Hiyo mali yetu yote, hakuna kitu tunajua mali iko. Tukatanganywa tutoe kila mtu 2,200 tuongezee hiyo akameza. Rĩu amemba aya maraikihoya kũrĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya thothaitĩ ĩingĩrĩre ĩmateithĩrĩria kũhonokia indo ciao na mũthithũ wao ũrĩa maigithĩtie kwa mĩaka mĩingĩ. Thothaitĩ nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ikĩgerera mathĩna ta maya, nyingĩ cia icio igĩkobobana na gũtiga amemba magĩcaya nĩ mbeca ciao kũũrĩra. Nyingĩ ciacio igĩkobobana na gũtiga amemba magĩcaya nĩ mbeca ciao kũũrĩra. Ngĩribotera Inoro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Kũngĩna kwĩrĩta njĩra ya gũkinyanĩria mũbango wa kũhonia macukuru, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ arongoreirie kwendekithia bunge-inĩ ya bũrũri mũbango wa gwĩtĩkĩria ũrĩmi mĩgũnda-inĩ ya macukuru. Ũgĩte cukuru na ikũhota kwĩrũgamĩrĩra na nginya kwehereria thirikari mũrigo wa kũgũra irio cia cukuru iria irĩ mĩgũnda mĩnene. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria ũheani wa irio macukuru-inĩ warĩ kĩranĩro-inĩ kĩa wathani ũrĩa warorete kũiyũkia matamu, na arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ no ũhũthũ kũrĩ na rĩandĩkithia rĩa gwĩtĩkĩria ũrĩmi wĩtĩkĩrio macukuru-inĩ nĩguo kwĩhũnia. Program ĩmwe nĩ very key ya feeding program ĩrĩa nĩrenda gũpartner with schools mwena wĩgiĩ kwenda farming in schools.
na on top of that kwinda other partners na stakeholders nigetha tuvote kuva ciana cietu irio cukuru na aciari matakugiwa ithareria kwina yura. Mubunge wa gĩcigo kĩa ubunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji arauga cukuru irĩ na mĩgũnda mĩnene ibatarĩte kwanjia kũmĩhũthĩra gũtabania ũrĩmi kuona mĩingĩ ya mĩgũnda ĩno ndĩhũthĩkaga. Cukuru ivecanaga irio nigetha aciari makoragwo magĩka biashara ciao matagwĩciria mwana nĩ arĩa kĩ kana nĩ enda. 1 2 3 Akiaria arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Iveshe hĩndĩ ya kũrugũria mwako mwerũ wa cukuru ũyũ, mũtongoria ũyũ arauga mũbango ũyũ ndũgũteithia tu harĩ gũtũma kũgĩe na wongerereku wa arutwo macukuru-inĩ, ĩndĩ nĩ ũkũgacĩrithia ũgima wao wa mĩĩrĩ na gũtũma makindĩrie na kweheria ciĩko ciao gũkorwo makĩũra irathi kumana na ng'aragu ta kĩmera-inĩ tũrĩ. Infrastructure ya cukuru cia Manyata is one of the most challenged areas. No nĩ twaria twauga atĩ program iria cionte tũkwambia nĩ twĩka uniform thĩinĩ wa cukuru cionthe nigetha cukuru wakorwo nĩ kabros tũrekĩra wa cukuru yothe Manyata by the time tũkorwo tũkithiria our 10-year term ya member of parliament tukorwo twĩkĩru cukuru cionthe kabros. Oho nĩ atĩrithĩtie bata wa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ arutwo na kũmateithia kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya gũtaũkĩrwo njĩra cia ũrĩmi. Kwa hivyo naangalia every school in Manyata ikuwe na wifi na wakuwe na computers ambazo zitakuwa zinatumika kufunza watoto jinsi ya kufanya maneno online, jinsi ya kufanya maneno za kujisaidia in the internet, ndio wakiweza kufika pahali waweze kuwa part of the process ile ya growth, ya global growth ile iko katika the globe we live in today. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karivi wa munene. Gĩkeno gĩa kũgĩa mahatha kĩarĩ kĩa mwanya kũrĩ Lucy Njoki na Eliud Kamau. Nĩ ndagire na ikeno kinene mũno. Atĩ ndariganirwo nĩ ngũkuĩte mbia nyingĩ thoko ngũre indo. Oka nĩ okire na ikeno kinene mũno akĩnjĩra na twins. No gĩacokire kũgarũrũkĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatundu. Ndagĩtarĩ ũbatiĩ gũikara haha gũthikĩrĩria pressure na ndũrĩ. Akĩnjĩra he twakora mwana nĩ ũmwe nduma na twins. Ngĩmũria mwana ũngĩ kiuga hatirarĩ atĩa. Akĩnjĩra nĩ koragwo ĩkĩruru. Mĩeri 6 rĩu famĩlĩ nĩ ĩtũrĩte na kĩgirĩko kĩa ihatha rĩorire. Roma arutire manjĩre ũmwe nĩ mũkuoni na ũmwe nĩwe wĩ muoyo rĩ. At least kĩgoro ndakĩra nĩ kĩngĩhonaga. Bata wa mahithe mwana mahithe nginya dokumenti ciothe niĩ no njugire no makorwo mena wendia wa ciana kũndũ kũu. Mwana wakwa Ngai akĩhe mahatha nĩ anete nĩ ngũhota kũrera. Korwo no mwana rĩ niĩ tũtingĩgucania. Nyitanĩra na Harun Njoroge wa Maina muthenya wa Kiumia mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Famĩlĩ ĩno ĩkĩũria thibitarĩ wa Gatundu ũmanengere mwana wao. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Drought ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Drought no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Doug Malon's Malindi Road Trip mwezi 25 November. Thigũkũ tũramĩa biatene. Amũkĩra Project Zero Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Dakika 25 kuma Malindi Town. Mita 8 oho Malindi Lamu Highway. Kenera uthaka wa Malindi. Majirani wa kungoja 50 by 100. Bei netushagete kuba 100,000 ginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Doug Balance. We promise we deliver. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mwega jitogwo Paul Waiganjo hihi no menyete teteri no wo otonga uria ugitira guku ne Juja Farm Kiambu County kuria twina project jaro ereto Vines Garden Phase 13 varavara mae ona thitima ni guaranteed thogora ne grip magana mana ma 95 na no rihe na marihi makahora kahora oginya mieri 6 deposit ne giri igana rimwe ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Tucokereria oro rĩngĩ tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari itũra rĩa Gĩtarũ Kabete nĩ marateta kuumana na hau kwa ũgitĩri ũrĩa marauga wehereire thikũ iria makoretwo nduma-inĩ kũrũmĩrĩra kweherio gwa transformer ĩrĩa ĩmatambagĩria mwaki wa thitima. Matete mao mokĩte rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wonekete ũtetwo karabati-inĩ ĩmwe mwena ũcio gũtekũmenyeka nĩ mũragire. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Aitora rĩa Gĩtarũ Kabete nĩ matetetio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri makiuga wehereirie thikũ 5 iria makoretwo matarĩ na thitima ũguo ekinaĩ makoya kamweke ga kwĩyatha ũtukũ kũrĩa mũingĩ ũratharĩkĩrwo makĩinũka na nduma nĩyo ĩtũmĩte kũgĩe na maũndũ maya mothe tondũ rĩrĩa kũrarĩ na ũtheri tũtirakoragwo twĩna thĩna ũcio na rĩu kuma harĩa Gĩtarũ ya rũgongo gũikũrũka kinya hakĩanda nĩ njuge kuma nduka-inĩ hau nĩ hakoragwo kaũtheri no gũikũrũka tũrorete Gaitumbĩ gũtikoragwo kaũtheri kũrĩ nduma nene na kuma themwe handũ hau ndũngĩikũrũka wĩ wiki tondũ nawe nĩ ũgũkorwo wĩ ũrĩa hatĩka-inĩ tondũ ndũramenya nũ mũracemania nake. Usiku maybe umetoka Gĩtarũ hapa ulikuwa shughuli yako hata ka shopping yako ukifika hapa chini unaenda kwa nyumba bila kitu umeumia wenda unajishughulika tu wa kawaida tu. Sasa sisi sijui tunaelekea wapi ndio sasa kama kuko na giza inamaanisha hata sisi tuko hatarini. Sasa tunaomba watu wa security watupee security tuendelee na kukaa hapa kama tuko na amani. Leo marenda kambuni ya KPLC gũcokia transformer ĩrĩa yarutirwo na ĩrĩa ĩmagayagira hinya wa kũhũthĩra. Uko thitima ciorire thikũ 5 thiru na kwĩ tũkoretwo na nduma atĩ ona ũngĩigua handũ hau gwombu ndũngiuma ona gũteithĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ na ũtheri na tũrahoya arĩa me wathani-inĩ ohoro ĩgiĩ bara ya gwĩkia transformer harĩa ũgĩthi barabara ya kwama gũkuma Gĩtarũ transformer nĩ atwĩkire ya kũrutwo na ũgatuĩka transformer ndĩrĩ yacokio na kĩo tũkoretwo na challenges cia ũtheri gũkũ thitima igĩikara ikĩũraga na tũkorwo na incidents thĩinĩ wa itũra rĩrĩ cia gũkorwo atĩ andũ nĩ maraiywo na oho atongoria ao kũnyitanĩra na kũmekĩrĩra matawa ma kũmũrĩka ũtukũ ota matũra mangĩ na macokie matawa marĩa makũrĩtwo na marĩa makoretwo marĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a itũra rĩrĩ. Ingĩhoya thirikari ĩrĩa ĩkuo
ĩtũteithie thĩinĩ wa gĩtarũ ũndũ tũngĩona ũtheri nĩ tondũ twĩna arĩa tũrathurire na nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ megũtwĩka wega. Riu borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria na kwĩranĩra gũkinyũkia makinya nĩguo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ na oho kuongerera mũriũngo nĩguo kũhe aikari ũgitĩri mũiganu. Hoya arĩa me wathani-inĩ gũkorwo kwĩna patrols thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ waganu tau tũraingĩra festive season atĩ ndũnonekana na nĩ wanyiha kaimana. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma mwena ũcio wa Kabete tũgũtware mwena wa Kangema gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a nĩ itũra rĩrĩ ngumo ona gũtuĩka aikari itũra rĩrĩ nĩ marateta. Ngumo ya itũra rĩa G3 mwena wa Iego Kangema rĩumanie na gũkorwo G3 ĩthondeketwo nĩ matũra matatũ marĩa marĩtwo mamo manjĩtie na ndemwa G nĩmo Gĩturi, Gatitũ na Gĩtĩngĩrĩ. No aikari nĩ macakaĩte ũrĩa barabara iria ituĩkanĩirie matũra-inĩ maya ikoretwo igĩgĩtangwo makĩria rĩrĩa kwaura, makiuga na thengia ya ngumo ya matũra maya gwĩkĩrwo kwa maĩ ma kũrĩma, miumĩrĩre ya magetha na nginya mĩgũnda na nginya waki nĩ ritũhĩte kumana na ũthũkangu wa barabara, na rĩu marahoya ũteithio wa gũthondekerwo barabara. Victor Kĩrũthia nĩ acerete matũra-inĩ maya na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Gũkũ nĩ mwena wa G3 Iego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Rĩtwa G3 rĩkiumana na gũkorwo gũkũ kũrĩ matũra o matatũ tu marĩa mamo mambĩtie na ndemwa G nĩmo Gĩturi, Gatitũ na Gĩtĩndĩrĩ. Ĩno arĩ imwe ya barabara iria ituĩkanĩirie matũra-inĩ maya, aikari makiuga yatigĩte njithio nĩ arĩa manatuĩka mbunge hau kabere, ĩndĩ ndĩigana gũitwo mahiga na atĩ rĩu ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango makĩria rĩrĩa mũndũ egwaka, kuona macũngagĩrĩrio gũkuithio indo cia mĩako na mĩgongo, ũndũ ũrĩa nĩ ngarama maita merĩ. Iraitagwo hau kuma hau rĩ nginya na hau mũtuma rĩ, imagine ikuĩtwo na andũ nona nĩ ongerera ngarama ĩngĩ. Rĩu tũgakĩona korwo nĩ bara ĩkorwo ĩthondeketwo rĩ nĩ hagũkorwo heki harĩ hegega. Rĩu nĩ makaire mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngia mathondekere barabara ĩno nĩguo makahota ona kumĩria magetha ma mĩgũnda yao wona marĩma makĩria, kuona nĩ matambĩirio maĩ ma kũrĩma itũra-inĩ rĩrĩ. Ndĩna maĩ rĩu ingĩtua kũrĩma ũmũthĩ rĩ product yakwa rĩ gũkua rĩ kũrehithia ta na kumĩria bara no nĩ ngarama. Gũtirĩ bara toguo tũtingĩhota kwendia nginya marigũ na kĩrĩa kĩngĩ tũngĩhota kũrĩma. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ tũteithĩrĩrie na gũtwenjera bara nĩgetha tũhotage kumĩria indo citũ. Gĩtangĩko gĩa gũtuĩkania matũra maya gĩakĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura, kuona gũtiragereka. Unaona kwaura ũguo gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra, koguo rĩ korwo no tũthondekerwo njĩra ĩno rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno, koguo na no tũigue twakena. Mũmbunge wa Kangema nĩ athũrimĩte ũrĩa barabara ĩno ĩhana, kũrĩranĩire atĩ nĩ imwe gatagatĩ ka ingĩ iria cigũthondekwo nĩguo cikagereka na ta rĩu kurĩte. Twakĩona njĩra ĩno na tuona mathĩna marĩa ĩnamo na tuona andũ aingĩ nĩ mageretie na merutĩire kũrĩma no nĩ maremetwo, no nĩ tũgũtigĩrĩra njĩra ĩno mwaka ũyũ ũroka, ngwĩciria mbeca cia thirikari ciambia kũririzwo, nĩ tũgũtigĩrĩra njĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo mũtaratara-inĩ mũno mũno kũrĩa andũ mena chance ya kũrĩma, tũmathondekere njĩra na tũtigĩrĩre atĩ andũ acio nĩ magĩa na ũhũthũ wĩgiĩ ũrĩmi. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũngĩ kwa mũtumia ũmwe kuma itũra rĩoĩkaine ta Nyamang'ara gũkũ nĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ĩrahoya ũteithio wa gwakĩrwo nyũmba, kuona ĩrĩa maikaraga nĩ ikoretwo ĩkĩmomoka rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Mũtumia ũcio augĩte akoretwo agĩthĩnĩka kumana na mwana wake ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru mũrimũ wa asthma ũrĩa akoretwo agĩtwara thibitarĩ, akiuga ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte aremererwo nĩ gwaka nyũmba. Mũtumia ũcio ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 arauga ndarĩ na ũhoti wa gwaka nyũmba, ũguo arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithia. Ona ndĩronire nyũmba ĩno nĩ ĩrĩtũgwĩra na ciana ciakwa na ndirĩ na ũhoti wa kwĩyakĩra. Nyũmba ĩno nĩ inamanĩte na nĩ yuraga, ona ta gũkũ igũrũ yuraga mũno, na rĩu okorwo nĩ ta mũrango toyũ ona ndũhingĩkaga. Mwaka ũyũ wothe ũrorete gũthira kuma rĩrĩa nyũmba ĩno yainamanirie ũguo tũkomaga tarĩ nja.
nyumba ĩno kũrĩa kwĩna mĩanya rĩngĩ na rĩngĩ taru na haha thĩinĩ njĩkĩrĩte kĩmwanya kĩ hau thingĩte na matangari wathiĩ ũguo haha mwena wa thĩ njigĩte kabati kau hau ũguo na nĩ nyonaga atĩ ona mwanya ũcio nĩ mwanya mũnene mũno na rĩngĩ ona mũndũ no atumĩrĩre twĩ toro na ciana. Niĩ wa mbere ingĩenda mũnyitĩrĩre na ũteithio wa nyũmba ngĩe na nyũmba na mũmenye ũrĩa mũngĩndeithia nĩ ũndũ wa nginya twana tũtũ tondũ ona tarĩu tũtũ twana tũtũraga gũkũ mũciĩ rĩngĩ nĩ twaingatirwo thukuru okorwo nĩ ta gaka keiti nĩ karenda gũikarĩra kĩgerio na nĩ njagĩte ũhoti wa kũmũrĩhĩra mbia cia irio. Mũtumia ũyũ nĩ akoretwo ena nyũmba ĩragwa na nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa na ona nyũmba ĩyo yake rĩ ĩragwa rĩ akoretwo akĩirwo nĩ neighbors kuma hĩndĩ mwana wake akuĩte. Rĩu mbeca iria ciatigarire cia macakaya rĩ neighbors makĩona mamũthondekere kanyũmba. Rĩu kanyũmba kau nĩ gatuĩkĩte ga kũgwa ona nyũmba ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya kura nĩ mauragĩrwo mũno na mũno makĩria mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũkoragwo na thĩna nĩ ũndũ nĩ akoragwo na thĩna wa racima nĩ akoragwo na thĩna wa gĩthũri. Ũguo rĩ twĩta neighbors nĩ tũgeragia tũngĩmũteithia no rĩu tondũ nĩ mũtumia ũtarĩ na hinya rĩ no ona ndangĩhota kũheka wĩra. Ona riko ndarĩ ararugĩra harĩa arakoma no ho ararugĩra. Thikũ ici gũtirĩ mũndũ ararugĩra harĩa arakoma tondũ ndogo ĩrĩa ĩkuo ĩrerwo ti ndogo njega nĩ ĩrathũkia andũ mahũri na rĩu niho mararugĩra niho marakoma niho ciana irakoma ona ciana citingĩona nginya ha gwĩkĩra study tondũ gũtirĩ nginya metha gũtirĩ atĩa gũtirĩ nginya itanda gũtirĩ kĩ. Tũgũtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo mbĩtĩka cia World Cup iranjĩrĩria. Macambĩki a mũbira wa magũrũ magĩkũngũĩra rĩrĩ maretereire mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkinya getha mbĩtĩka icio cianjĩrĩrie kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar arĩ rĩo rĩa mbere mbĩtĩka icio cia World Cup iratabanĩrio bũrũri-inĩ wa Ũarabu. Mabũrũri matano ma gĩtarũ kĩa Africa nĩmo megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici arĩmo Ghana, Cameroon, Morocco, Tunisia na nginya Senegal. Wona cihanda thaa ĩmwe cia ũtukũ timu ya Qatar ĩgũkorwo ĩgĩcemania na timu ya Ecuador. Tuko tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa mbĩtĩka icio igũtambarũka. Ririkana nĩtũkorwo na tabarĩra ya mwanya mohoro-inĩ ma Inooro Mĩaraho. Thutha wa mohoro ma Inooro Mĩaraho mũndũ ũgwĩtwo referee mwenye magĩthathaũra ũrĩa mbĩtĩka icio igũkorwo igĩtambarũka kana igĩthiĩ na mbere. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturwa mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩwona cihanda thaa ĩmwe. Gĩtagwo mũrĩki wa mũcoki gĩa na mĩaraho mĩega.